Mucamanio uri ukurehete hamwe magana ma Ajumbe Akiamukira NC no uri gwikinyitio ni munini wa mutongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto na arũmĩrĩri ake nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Bomas kaunti-inĩ ya Nairobi. Mucamanio uyu ni kwa Mudavadi arugũrĩirie thabarĩ ya gũkahuranira giturwa kia upresident hĩndĩ ya githurano gĩa tarĩki 9 mweri wa 8 thutha wa kwendekithio ni Ajumbe Akiamukira NC arĩa ningi mamuheire rutha rwa kwĩyohania na ngwatanĩro cia kĩũteti iria angĩenda kurutithania wira nacio mbere ona thutha wa githurano gĩkĩ. Board this ship that I intend to command to the lighthouse ahead. No ndumiriri ya Mudavadi hĩndĩ ya mucamanio uyu ni ũyũmbire mũthingi wa nderetihio gatagatĩ ka Kenya kunonekire kwerekeria morũrũ make kũrĩ mutongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na thirikari yake akiuga ndakinyanĩirie matanya ma Kenya. The votes from the Kenyans come August 22nd. His Excellency Musalia Mudavadi will be sworn in as the 5th president of the Republic. Securing Kenya's independence has been vandalized and cannibalized by clueless and clownish self-serving leadership. Kuhaguka guotonga wa bũrũri ni ndeto ĩmwe Musalia kiderire na njĩra nene akiuga no mwaka Kenya mamenye ũma wa ũrĩa bũrũri wĩikaire. By all means, don't say if I can, say I will. I am stepping forward to do what I know must be done to save this country. We want to fix our ailing economy, to achieve uchumi bora na pesa mfukoni. Ihinda-inĩ rĩu ni arũmũrire ndereti ya gũtindĩkwo kwa Raila Odinga harĩ ũhũranĩri wa giturwa kia upresident wona mutongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta arĩkia itena rĩake akĩũria mũingĩ ũregane na mũndũ wothe mararingĩrĩrio manyite mbaru. Individuals who do not toe a particular political line are targeted day in, day out for witch hunt through state agencies. This must not be allowed to go on. Yani wanataka hata watuchagulie marafiki na watupimie hewa. Ikinya rĩa Mudavadi rĩa kũrugũria thabarĩ ya kũhũranĩra upresident itigire ngwatanĩro yao kethinĩkanĩte ndarĩrĩ ciothe ikĩonania thabarĩ ya kũmbwo kwa ngwatanĩro njerũ cia kĩũteti nĩ yambĩrĩria arĩ thikũ igana rĩmwe rĩa 98 mbere ya gĩthurano kĩnene. This is that moment. This is that act.